ma DNA ya kuonania ithe kana nyina wa mwana athuri nĩo makoretwo magĩcaria motungata maya makĩria gĩtũmi kĩnene arĩ thutha wao kũgĩa na nganja kana ciana iria mararera nĩ ciao ceceni ĩmwe ya gũthima DNA gũkũ Nairobi irauga harĩ arũme ikũmi arĩa marĩ na nganja atĩ ciana iria mararera ti ciao mũgwanja makoraga nĩ ma ciana iria makoretwo makĩrera ti ciao riboti-inĩ ya mwanya ya mbeũ ya nja Karo Kĩnyũgũmoro nĩ ĩratũrehera mawoni matiganĩte megiĩ rũciaro rwa nja ya kĩhiko ũthuthuria kuuma ceceni ĩmwe ĩrĩa ĩkaga ithimi cia DNA mũciĩ-inĩ wa Nairobi cia kuonania ithe kana nyina wa mwana mũmũciari wonanĩtie atĩ harĩ athuri ikũmi arĩa magĩaga na nganja kana ciana iria mararera nĩ ciao na magathiĩ na mbere gwĩka ithimi cia DNA gatagatĩ ga tano na mũgwanja ao magũthagwo nĩ kĩmako thutha wa maumĩrĩra kuonania tio ithe wa mwana ta ũrĩa mũtaaramu wa ithimi cia DNA Kĩnyanjui Mũrĩgĩ arataarĩria. Out of every 10 Kenyans who come to us, 7 are negative. There are reflect society or the niĩndĩrauga ũũkĩte na doubt kwitũ. Already you have a doubt. The chances are 70% you will not be the father of that kid. Kĩnyanjui arauga mũthuri angĩgakinya gũthiĩ gwĩkithia mwana DNA akoragwo akinyĩirwo nĩ mũhuhu atĩ mwana ũcio ti wake kana we mwene akona maũthĩ ma mwana nĩ maroranwo na make na nyina kana ciana iria ingĩ mangĩkorwo nacio ona kana agakorwo aikĩirio mĩario nĩ mũtumia ya gũtũma ecũranie kerĩ ũkona kanda ĩthiĩte starehe kuma Friday oka mũciĩ Sunday athiĩ gũkoma kwĩ bedroom cia ciana kerwo nĩ mũtumia ona ciana icio ũrakoma nacio ti ciaku kwĩragwo andũ erĩ mahikanagia nĩ ũndũ wa wendo no ciana ciũkaga cirĩ kĩheo kuuma kwĩ Ngai no kĩheo gĩkĩ kĩrĩa kĩagĩrĩire gũkorwo kĩrĩ matunda ma wendo ũyũ nĩ kĩrakunganĩrio wara na kũgĩrwo nja wa thingo cia ngwatanĩro ĩno Anne wa Muratha ũrĩa nĩ mũtaarani arauga kũrĩ gĩcunjĩ gĩa atumia ahiku arĩa matuĩte mĩkwa na gũtuma ndũgũ na athuri angĩ nja wa kĩhiko ndũgũ iria kaingĩ cirarigĩrĩria na rũciaro rwa nja nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte ta kwĩingĩrania na ikundi cia atumia angĩ matuĩte mĩkwa tao waganu wa kwenda kũgeria ndũgũ ingĩ na nja kwĩrĩhĩria gĩĩko kĩũru anekwo nĩ mũthuri wake kũhenererio na wendo wa cebecebe na ikeno nĩ arũme mena mbeca ihiko ciao gũkorwo citarĩ ciarehe maciaro ma mwana na kwĩigua marĩ na wĩyathi wa mbeca na kwĩigania gatagatĩ-inĩ ka mangĩ kwĩna kĩroho gĩkuo kĩa waganu atĩ mũtumia wa mũndũ akĩĩneana na he mũrata wa mũthuri wake ndĩraigua tarĩ ũndũ ona ithe niundomo ũgĩthiĩ ona mĩkawa na gũkũ ũgakora mũkawa ũiyũrĩte ngari paki no waingĩra mũkawa gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkeyũria ngari icio ipakĩtwo kũu nĩa tondũ biacara ĩrĩa ĩkũu rĩu ti ya mũkawa nĩ ya nyũmba ona gũkĩrĩ o ũguo wa Mũratha arauga atĩ kũrĩ na atumia arĩa matuĩte itua rĩa kũrehe mbeũ ya nja mĩciĩ-inĩ yao na kũrĩ mũthemba wa mũthuri kana mwanake ũrĩa marongoreirie kũgĩa mwana nake makĩria angĩkorwo arĩ mũndũ wĩna wĩra mwega kĩrũgamo gĩa gũtĩĩka ũgĩ ngumo ya gũtĩĩka na indo merirĩria mao arĩ gũciara mwana wĩna maũndũ ta macio akaigua atĩrĩrĩ no nyende gũciara mwana ta ũrĩa no nyende gũciara mwana na president no nyende gũciara mwana na governor no nyende gũciara mwana na bishop nĩ kũrĩ andũ mendaga gũciara na marĩtwa ũkaigua ti na mũthuri araciara na rĩtwa rĩ no ũkariganĩrwo nĩ kũrĩ mapasta maciaraga mbũrĩri weciria waciara president rĩ agatuĩka president no wage gũtuĩka atumia thikũ ici nĩ maracindana gũcaria breed tondũ nĩguo tũraigua makiuga magakĩona mũndũrũme ng'ania anga nĩ akoragwo maũndũ make maikarĩte wega na ingĩthiĩ kũrĩ we na ngĩe mwana ũcio wakwa nĩ agaikara kũringana na ũguo mũndũrũme ũcio akoragwo ũhuana arĩa twaranĩirie nao marauga nĩ ma ũyũ nĩ ũndũ ũrekĩka na nĩ hitho mũtumia angĩkua nayo na ona mũthuri angĩgĩa na nganja no agetha njĩra cia kũmũiguithia nĩwe mwene mwana andũ athuri aingĩ nĩ mathiaga kana makwa matena ũboti wa mbia kana ũkorwo ũboti wa kĩhinya wa mwĩrĩ rĩu mũtumia akathiĩ na kũu nja ona athiĩ na kũu nja angĩhĩtia agĩenda euga kwĩna mũthuri nĩ yake na mũthuri nderega tondũ mũthenya ĩrie gatiribũ kau no nginya magacemania na mũthuri wake nĩ ũgwetha kahinda athiĩ wĩra
muka aima na yoke yoko kaima aiso kahwa ini ugakorwo ni ucokete onawe wani ukuheni ndathi gitati ni ukuheni ndathi ngakona ugicoka ukau nyumba ri we tondu imenya ri ndu na ndu na uriweke u atoro ne kwenda kutiria biesi nguvu akadetirivu mwaka akabewa ngiri kana mbese iria kabewa akagianda agianda muthuri agiuka you best creative in this world ni mutumia mutumia ona no asiare ciothe ithano itari cia muthuri na gakua muthuri atoe na ciana itoe kuri arume umuthi marerete ciana na ikagimara na ikahikania kana ikahika na no nyina tu oe athuri marauga ni thoni gwitikira kwiitururira aratao atene mareciriria kwina mbeu ya jamishini yao amwe macagoraga kuhoreria nganja icio niguo kuhonokia ihiko ciao tondu ona mari na wendi wa gwika DNA ni makwaga hinya wa muhuko muthuri no agie nganja no tondu ndari no hoti waku waguthi guthuthuria biyo ati mwana oti wakwa ukona ringi no ekire ogathina he mwana omwe ni gwicia ati wake akiuga no kuma na ngurire ke mwana agikuriria ugwake tondu akina wiki tondu ndikataga gwika DNA o twagia kana nie cia niria ndina cio ndiciganaragia ciothe na uria ngihotaga othe njuwi ni yakwa Inejigwa makiuga ati aro akana mauthe mothe ti make. No riu ni undu mitaratara ya kihiko akona ringi akuhota kuruta funjo gutuke kihiko yake ne kiago wariwe ndaga kuhitha ma best ati matikarugira. Uri anjui ni njitikie ati ciana ni ciakwa na wakorwo ati ciakwa I ni ngai ui no nginya ciana njuge ni ciakwa Athuri arĩa maremwo nĩ gũkirĩrĩria nĩo mathiaga na mbere gũcaria motungata ma DNA kinya njui aratwĩra to nginya mũndũ athiĩ na mwana ceceni-inĩ ya gũthima ĩndĩ harĩ indo iria angĩtwara na ihũthĩke ithimi-inĩ icio nĩ ta ndwara nguena thakame natakĩtuge kĩndũ ta kĩu kacibũ mũkinye juere kero ta toothpick no totomere gocia theinie ihinda inderia kiumia kimwe nirio maumirira ma DNA maumaga kinyajui agitwira ki farwa kirito niko marekereria oyo ne muhiano wa maumirira ma DNA magithoma mirongo kenda na kenda turuma kenda hari igana ne kuga mwana ni waku no magithoma noti ne kuga ndure bicaine there is nothing more difficult to give the DNA results gote kitu kina hinya ta kuhana results isho na nie jira clients akwa by the time uroka kwakwa let us imagine the worst case scenario Tukerwo atumia na hitho nene onao ni metwaraga guthimira ciana onao marigitwo ni maithe makuwite kindu kia muthuri kiria kingihuthika gutuithania DNA taru mutumia gakoma na boyfriend lunch time na huaini akoma na muthuri you see it has happened the same day age na pregnancy le ndakoragwo sure ne yao Mageria maito magucarania na mundu ngitikira kuheana rugano taruru akionekanaga TV-ine ni maguthita ihiga no kugerera njira ya thimu ni matuhete ngano ici guoya wao ni ati monekana TV-ine maya guikia ihiko ciao hatikaine ihiko ni cikuite bara cia mucii cikomba age makagia haho ingicungiriria ndwari thutha wa kumenya maturaga mareraga ciana citari ciao in fact ni onaga kwa domokaga damera mwana ti wao limoine oka na kabag labi neito damoria bag ne yake akajira direda ko hard copy ndiye ni kuthi dathi datiga nyoba datiga kedo kyothe dathi kwaji ya fresh ona kitu takiumani gutire ruo roigana go subject mundu kuri thina tocio no ne ndera ku imagine uria arume makenagio ni twana twao akikoyo gwagaketa mami waji arire fiu fiu na kana gaka ni uramenya mujambazi uri ugaciarite ona ringire ni ipa kui andu anga ngoro cia ucio umire mwena wa left giuka wa right tondu mundu ucio arona muthuri agikenio ni kana na ndai imagine athekaga ona kamwena akamenya ungimenya gwatirira waku for that reason tutikaga DNA ya digari
kana mudo akua mushinga tutikaga DNA cia tungimenya we na mushinga tutikaga DNA nituregaga tondo we don't know what you're going to do at all. Ona gukiri oguo muthamaki Nyera muthuri mugikuyu arauga matukoine matene mutumia ni etikiriti ogwetha beu ya nja niguo kugitira rociaro rwa rutikae kuhuka mucie ungiagumiirwo ni maundu moruta morogi woje kunywa muma gatagatiine kamage andu nimetigirite maundu ma migiro maundu ma kurogada maundu ma kurehanira undu ungirehe ndiru thini no wa mucie atumia ni maroaga makona ati niguo bucio cio dukana huke makamenya ni egucaria mwana na njerenge ya mwena-ini no nio iwe mwenye kuringana na itumiria ciari guo kuma tene ati angigia kamwe kana nja gugoka kaundu ka maingatwo kana maninwo mbegu yao ni igatwo ni igatura undu uyu nduoyagwo ta waganu tondu nginya mutumia ni ataragwo kuria angigira mbeu ino na ndakanyure ni eragwo kana akagerera ndakae guthii kugira ciana kuri andu aria matari ega kwa muhano angi ni andu aici andu angi ni oragani makenda guthuthuria mbeu iria agaruria nayo kana ni mbeu ingikakorwo ina riithiini ni wa mucii wao. Ona gukiri oguo mutarani Susan Gitao arauga ogwati munene ne mathina maria maumaga thutha mwana kana muciari riria mathie na mbere guikarania thutha wa kumenyatia mwe mutumia omwe uriotaneenda kumenyekana na nikio twaritie nake na njira ya thimu arauga akurire na ruo rwa gwicokia na guthutukanio thutha wa kumenya ni waruciaro rwa nja gatagatiini ga ciana inyanya itwa kuretu tuhandite tatuenda kumerana ukona ni ndiragurirwo guo my brother yumite thutha niyo ya ni acikia riko ni cia hea to ni aramenya cio wa baba wao u ni ndakuretwo ngereire maundu mau ona ndathire ho nehete undu ucio niguo wa bata karo uguo niguo ingiera aciari ciana irigitwo na nja itikamenwo ciendwo nake uria ungimenya thiini wa bamä u mwana ucio umite na nja amanyitithanie gutikae undu umwe umwe ungiuka atuike wa kumagayukania kuri andu monaga tutigutigana tondu ni kwagiwo mwana no mwana uyu ni kironda kiria muthuri uyu ariroraga agatinda aririkanaga koguo kwi mwana ugukura ehatikaini muno tondu na tukiriona cio na cino ciukaga mundu agakwira na ni ma ni ndaroranagia brother yakwa ngarora sister yakwa ngona tutihanaine ibuku ria ahimbirania 13 muhari wa inya riugite rekei kihiko gitiika ni andu othe muthuri na mutumia wake matigekage maundu motharia na andu angi amu Gai ni agacirithia aria matharagia na mwena uyu ngina ndukanatharie ni riathani kirikaniroini na ni rihia ringitigithukania muthuri na mutumia no fatiri njenga arauga to nginya gukorwo na ndigano tondu kanitha ni irutaga wira wa gucokaniriria micii teno gutiri kihiko tungiuga ni kiagiriru gigathira ihiko ciothe cikoragwo na mathina kanitha yugaga uhoro wa kwamba kumenya gitumi ni kiriku gia gukorwo andu matehokanite na kuhonia murimu ucio wa kwaga kwihokana atarani marauga kuri itumi itiganite cingitindikiriria mundu guthii nja wa kihiko to waganu tu nanie ngarikiriria na ibuku ria Johana inyanya muhari wa mugwanja riria makiririria kumuria uhoro ucio agitira akimera atiri uria wanyu utari wehia ni ambiriria kumuikiria ihiga mbeu ya nja ni kiuria kirigicirio ni murugamo wa unduire kanitha atarani o undu umwe na wendi wa mundu kiumbe mangikorwo mari mahitia urekeri uri moko-ini moria uri ngwataniro-ini na uria uhititie ngiribotera Inooro TV ngetwo karo kinyugo mwaura ngatho ciama nya mundu ugitwo karo kinyugo mwaura na uria utari wehia ni akorwo ari wa mbere kuoya ihiga arikie mbere ya tuikiirie tombe turongoreria ndumiri cigana ona ciukite guka mundu ugitwo wainaina kuma kaunti ya Kajiado arauga atiriri motungata ma DNA guku bururi-ini ni matuo maburi nigetha arume othe mamenye uma matikahinyiririo ni marihi maiguru ma kuriha DNA James Mwangi kuma Nyahururu nake arauga ni mwanjikira nganja na riboti iyo
Ruth Muthoni kuma Muthure na kiaruga atiriri kumbe ni arume ingi makoragwo na nganjano makaremwo ni kwiaria Muthuri ungi ugwitwo Kamiri kuma Mathira guku ni thiini wa kaunti ya Nyeri auga arume kwina mbu hari ndumiriri icio ndathoma ya muiritu no imwe tu acio angi othe ni arume ni marume kwina mbu tukwamba rĩu tuikirie ni twacokeri na riboti makiria iria turi naci Ehi revision nera go dubura.